Ona gutuika riboti ya BBI ndiri iratemanio kuri muingi, Kenya na atongoria ao makoretwo makiruta mawoni matiganite, o mundu akigeria kugucia mwena wake wa uria angenda mendekithia macio maikare. Gitaru-ini kia Mount Kenya gukoretwo na hahoya ati kwaya gugakorwo na mendekithia ma gucenjia mitaratara iria ihuthikaga guthura mutongoria wa bururi, o ati bunge ikoragwo na hinya wa guthurana mugaru na hinya ucio gukorwo moko-ini ma Mukenya. Angikorwo macio ni mamwe ma mendekithia ma BBI, atongoria mwa gitaru kia Mount Kenya maugite no makamirunda kuona hinya wa guthura mutongoria wagiriirwo gukorwo moko-ini ma Mukenya, na keki ya bururi na muno muno gicigo kia Mount Kenya yaya kunyihio. Na ciro no ciro wega na uikarirwo njung'wa andu macoketie rigi niguo tutikana kinye handu tukeranira miatu, tutikana kinye handu tugacoka mumbi arugage na ngio, tugacoka handu o haria ndimwiraga iruga rikiri nyaga no mikamo iri turukana. Macio mothe no nginya turore na tunyitanire hamwe ithuothe. Turauga BBI ino akorwo ndi ku address issues iria cire citu ithui gutiri turi mitikira, no akorwo ni ku address marginalization ya kirima giki gitu tondu mukwona twaingi hoguo thiini wa bunge representation itu ikoragwo a solitary. We are only 34 of us thiini wa National Assembly. Minister Kionjuri ugite ati andu othe no nginya maigananio riria mendekithia maya marahetũkio kana kuguithio niguo gutikae gukorwo na Mukenya uritigagwo nja riria githari kiragayanu na gugithie gucirwo wa mwego cirwo ta wa muru na korwo ni muiganania uiganania ume kundu guothe kuma atongoria-ini kuma ria indo igayagwo kuma no ukurumagirira mugithie thabari niguo gutigakorwo kuri wanda na wa mugongo na niguo maundu magithie kurorwo wega ri andu maigananio uria kwagiriire turenda muiganania. Oguo andu aitu ndamuthaitha tondu ringi andu moka makareherwo kiundu tu makahura ruhi rita riri tugucie ki tuge tumetosha kujisomea na kufanya maamuzi. Kamiti iria yombitwo kuoya mawoni ma muingi megie uria Kenya yagirirwo ni gutongorio ni yarikirie wira wayo na ikiandika riboti, no riboti iyo ikoretwo iri thiri iria itumeirio ni amemba na iregereirwo kunengerwo President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga mbere ya imenyetwo ni muingi. Kura ya Mount Kenya iturite yuikaine ni kura imwe ati uria tuga kuria tukumitwara uguo niguo guthiaga no uguo guguikara. Tunyitirire thirikari wega. Umuthe turathoma maundu moru ma thirikari kuma rucini nginya hwaini. Rucini tukenyua chai na tugikomania mwaki hwaini no moru ma thirikari. No we uri atiriri waria oru wa thirikari ri we uri nyumba iyo kana ikihia ugakorwo ri nja. Ndereti ino ya BBI igayukanitie nyumba ya mumbi na miahu iri, gikundi kimwe gikiuga no nginya makamehetũkia angikorwo President Uhuru Kenyatta ni akaminyita mbaru, na kiria kingi gikauga no nginya gikamigirira kabiro-ini mbere ya matuite matua mao. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kiama Kariuki. For the respect of our country,